kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ NGAI, Ngai, niĩ no magĩrĩ
Randi wangai, Nendi wangai, Nendi wangai, Nieno magirira. Aya, gai. Cianyu no nyende gutinda gasika ro cianyu no wendi wangai ukanjira tigwo wendi wangai ne wendi wangai ne wendi wangai nie no magerera ne wendi wangai ne wendi wangai ne wendi wangai nie no magerera no nyende kuihumba shoni oi mwenelenge gathiaga njaga ngona niasiga imwe no wendi wangayo arata Ngai tukoragwo turi arata ainyu na tukamwenda muno makiria na ndimwiraga Ngai akoragwo amwendete muno makiria. Karibuni sana thini wa tafarira ya ciana citu hamaritwa getwo Anij. Karibuni sana na ni sorry ni gusherwo ni ndagika icio nini kuma na hitilafu nini no Ngai no mwega na Ngai no mwehokeku. Karibuni sana na muthenya wa muthizo gukorwo tukinyitarira na kanitha wa Theophilus Church kuma Kawangware magokoro magikinya thini wa studio na already mehakuye gukinya koguo ngacokereria gukorwo na thini wa studio tuone kiria Ngai ekirite thini wao kana kiria mahaririirio ni arimu ao a Sunday school. Tukagoca Ngai na tugatia Ngai muno makiria tukuhingura na ihoya tuhoyere ciana citu. Wewe muciari hau muci haria hothe uranyamukira uri wewe iraini we muci we farafaraini hoyera dokei tuhoyere ciana citu. Let's take a minute still thank you for your kid. Tukorwo tukira Ngai ni thengio ni ciana cia turathimeire. They are so precious. Wewe na mwana kana we na ciana. Thank God for your kids. Kwina mundu utari na mwana aroria Ngai ungihete kana kau kamwe kana ciana icio 10 worona hari murigo hariwe. There are some people who don't have the kids. No makahoya Ngai akoroke mahe ciana. Kwa hivyo take this time koroke hoyera tumia aria matari na ciana kana ona ciari aria matari na ciana matingihota kugia na ciana. No okorwo we nacio korwo gicokeria Ngai ngatho na Ngai akoragwo na gitumi ya maundu mothe gukorwo magikihanika iguru ria muturire waku. Ngai ntuoka mbere ya kurucini rurwega tukiuga ni thengio ni gutwitikiria Ngai tuhote kuona muthenya uyu mwega. Ngai turakuhoya muheri maana tumeweza kukukosea Jehovah God. May you please forgive us my God. Tumekuja mbele zako tukiwa tumenyenyekea asubuhi hii Jehovah God. Yale ambayo tumefanya tukijua na pia tusitojua Jehovah God. Tunaomba msamaha kutoka kwako Jehovah Jireh, maana wewe tu ndiye ambaye unasamehe. Tunaomba msamaha Jehovah God this morning. May you cleanse us, may you clean us as we'll be starting this day. As we'll be starting this show, may you walk together with us Jehovah God. We ask for your connection. I ask for your connection Jehovah God with the kids at home, back at home, viewing at the television Jehovah God. I ask for connection Jehovah God. Those at Facebook, those on YouTube Jehovah God, I ask for connection. Even for the Theophilus Church Kawangware, as they'll be entering the studio, I ask for connection. May you connect me with them Jehovah God. May we learn Jehovah God. May you teach us. We're here to teach
to learn from you, my God. May you teach us. We are ready to learn this morning. May you teach us, Jehovah God. We say thank you for the kids that you blessed us with. Thank you for every kid in this world, my God. Asante Mungu kwa watoto wetu ambao umetubarikia. Tunasema ni asante, sifa na shukrani ziweze kurudia. Kwa wale watoto ambao ni wagonjwa, Jehovah God, may you stretch your hands of healing upon their lives. Waponye, Jehovah Jireh. Heal what is sick in them, my God, because you are the healer, Jehovah God. I know you can heal, Jehovah God. I trust in you, my God, that you're going to heal the kids this morning that are sick, Jehovah God. For the kids that are orphans, Jehovah God, may you be the mother to the motherless. May you be the father to the fatherless, my God, this morning. May you be their guardian, Jehovah God. May you be their provider, my God. May you have mercy on them, Jehovah God. May you take over their lives. May you control their lives, Jehovah God. For those kids with parents, we also ask for guidance in you, Jehovah God. May you give us guidance so that we can be able to look after our kids accordingly to your wish, Jehovah God. May you guide us as parents. May you lead us, Jehovah God. May you help us provide for our kids, Jehovah God. May you protect them, Jehovah God, for us, because we can't protect them ourselves. You're the only one with the protection, with the mighty protection upon our kids. For those in boarding schools, Jehovah God, we cover them with your precious blood, Jehovah God. Give them knowledge. We ask for knowledge while they're in school, Jehovah God. We ask for understanding wherever they'll be the teachers will be teaching, Jehovah God. May you give them understanding, mahote ku understand na kumenya kile mwalimu arafundithia, Jehovah God, so that they may come out with flying colors, Jehovah God. May you help them, Jehovah God. May you give them knowledge. May you give them wisdom, Jehovah God. May you also give them peace. We ask for peace while they're in school, Jehovah God. May you give them peace and protection and guidance, my God. Because you're a mighty God, you're a good God, Jehovah God. May you protect them, Jehovah God. For the newborn babies that are yet to be born and the ones that are born, Jehovah God, we give them unto your able hands, Jehovah God. May you take control of their lives, Jehovah God. May you protect them, Jehovah God. Wafiche, Jehovah Jireh. Guide them, God. Protect those kids, Jehovah God, because you're a true parent, you're a true guardian, Jehovah God. Then you are it Jason Dahoya on a witikia. Ngai, Ngai, Nieno Magere. Kurogishokereria na cia Theophilus TV, cia Theophilus Church kuma mwena wa Kawangore. Ndogathi haraya, ikara TV ni yako. Ndi wangai, ndi wangai, ndi wangai, nieno magerera. Aya, go.
mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Yesu nĩagacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Omodo
ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩ nona maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩnenehana mbara ingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu.
mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira. Ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra
mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo
nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jeremiah,
Mwenio ninja kufu ukimwenda na ngoro yaku ukimoshenjeria retwa Ngai wewe mwioneri Ngai wewe Ngai mwioneri weyonagira mwioneri weyoyagira mwirereri wereragira gegena igakinyanira Ngai wewe Ngai mwioneri weyonagira mwioneri weyoyagira mwirereri wereragira gegena igakinyanira Jehova yoririe ngoro yanu ũtheri mũnene agĩaka thabina ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio gĩthĩ tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Mũbango-inĩ wa Ngai. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ciana citũ, na nĩ ngũmwĩrĩire tũgũkorwo na ciana citũ kuma mwena wa Theophilus Church mwena wa Kawangware, na nĩ marĩkia gwĩkinyia thĩinĩ wa studio na tũgũthi direct to where we should start. Brenda, tuombe. Takushikia. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Blenda Blessing. Na nimeokoka. Tufunge macho na tuombe. Ntoka mbere-inĩ yaku tegũthathagia tũgĩgũtĩa we wĩikareire gĩtĩ-inĩ kĩa muoyo ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga we mũnene we mũigua tha tindania hamwe na ithuĩ Ngai tũgĩthiĩ tũkiumagara Ngai ũtindanie hamwe na ithuĩ show itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ũmemenyerere ona Bishop John Gethire, Reverend Rachwangare harĩa marĩ Ngai ririkane. In Jesus' name we pray and believe. Amen, amen. Sasa tuimbe, si ndio? Simeniambia mtaka kuimba? Mimi nitaka sauti. Simeniambia mtaka kuimba? Haya, let's go tuimbe. Nani anatuanzishia? The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day. The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day. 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 The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day. The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day. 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 Naye the next one ya Kikuyu.
tuanze na memory verse. Unatuambia unaitwa nani, alafu unatupia memory verse. Simame hapa. Bwana shukuru. Amen. Na tunaangalia pale mama, si ndio? Bwana shukuru tena. Amen. My name is Njuricho na nimeokoka katika jina la Yesu na niko na memory verse. Psalms chapter 1 verse 2, it says, rejoice, and again I say rejoice. Wow, tumclap here. 1 2 3. Tuna clap 1 2 3, si ndio? Twende 1 2 3. Oh, for God. Tuendelee. Haya, twende. 1 2 3 for God. 1 2 3 for you. 1 2 3 for me. Wow, good angel. Si ndio? Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Masi ambaye niko na memory verse. Ephesians chapter 1 verse 6, it says, children, obey your parents in the Lord, for this is the first commandment with a promise. Honor your father and mother, for this is the first commandment with a promise. Wow, amen. Tumclap here. 1 2 3 For God, 1 2 3 for you, 1 2 3 for me. Ametuambia aje? Children, Obey your parents in the Lord, for this is the first commandment with a promise. do you obey your parents? Yes. Okay, sawa, good. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Blenda Blessing. I have a memory verse. Isaiah 54 kamuhariga 17 yugaga atiriri, gutire muti wa mbaro noriku waharĩrĩirio nĩ ũndũ witũ ukagacĩra wĩra-inĩ waguo. Amen. Tumpigie makofi. 1 2 3 for God. 1 2 3 for you. 1 2 3 for me. Ati gutire muti wake wa bara uharĩrĩirio nĩ ũndũ witũ aha ukagacĩra wĩra-inĩ waguo. Wow. Amen. Aha. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is David Minor and I have a memory verse. John 3:16, it says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Amen. Tumclap here. 1 2 3 for God. 1 2 3 for 1 2 3 for you. Okay, next. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Morris Kemanthi na niko na kumbukumbu. Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 21 inasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Thank you. Wow. Tumclap here. 1 2 3 for God. 1 2 3 for you. 1 2 3 for me. Sindio? Yes. Kwa hivyo Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Siwaski. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Mko aje? Poa. Mlikuwa mmenimiss? Uongo. Ni ukweli. Wow, tugateaga imono makirira tukamuhe ugoshi, ngumono ugoshiro mushokerera. Murori wito wa Theophilus TV MURATA wa Ngai ora tomukira hau TV ni yaku. Hota kana reka tumwana waku ukorwo agikara hau screen ni, ona ukorwo na mwena wa YouTube na wa Facebook, korwo kimuhe kanya. Mahote guthoma mari hamwe. Weze anytime yao ya kufundishana. Na Ngai wa moyo ni akuhe ugoshi, ngumono ugoshiro mushokerera. Amen. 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 Koguo tugokorwo tukioya break ya ndagika imwe tu na tugucokereria. Ngai ndi wangai ndiye no magere ndi wangai ndi wangai ndiye no magerera. Aya Ngai Ino nyende gutura ndo arandanga
irio cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kwihumba ori nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngona niaciga imwe no wendi wa Ngai ukanjira tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende gutonya nyumba-ini imwe iri thi nyinage nyimbo cianyu inyue mukungwire mwe moko iguru na mungenerere no wendi wa Ngai ukanjira tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie na twacokereria ringi na twacokereria twina rwimbo rwa Gikuyu na memory verse ya Gikuyu na tukwambiriria na rwimbo twaina rwimbo tugwika memory verse. Haya, twende kazi. Who has the final say? Jehovah has the final say. I say, who has the final say? Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. Dreams away when there's no way. Jehovah has the final say. No way na kiugo kia mwisho. Jehovah na kiugo kia mwisho. No way na kiugo kia mwisho. Jehovah na kiugo kia mwisho. Agaruraga motorere, agaruraga motorere, gatema jesira kuria gutare, no Yehova na kiugo kia mwisho, no we na kiugo kia mwisho, Jehova na kiugo kia mwisho. No way na kiugo kia mwisho. Jehovah na kiugo kia mwisho. Agaruraga motorere, agaruraga motorere, atinatira kuria gutare. Jehovah na kiugo kia mwisho. Wow, thank you. Haya, memory verse. Thaburi mĩrongo ĩna na ithano kamũhari ka mbere yugaga ũũ: ngoro yakwa nĩ gũtherũka iratherũka ũrĩa mwega, ngwaria ndeto iria ngeretie ndũrũmo mũthamaki, rũrĩmĩ rwakwa nĩ ta kamũkĩria mũũngĩ. Wow, hebu turudie mara ya mwisho. Thaburi mĩrongo ĩna na ithano kamũhari ka mbere yugaga ũũ: ngoro yakwa nĩ gũtherũka iratherũka ũrĩa mwega, ngwaria ndeto iria ngeretie ndũrũmo mũthamaki, rũrĩmĩ rwakwa nĩ ta kamũkĩria mũũngĩ. Wow, tuji clap here. Clap for yourself. Katui horere rohe. 1, 2. 1, 2, 3 for God. 1,
for me or for us? For us, si ndio? I would clap 7 tukirudi chini. Tunajua hiyo clap yetu. 1 2 3 7 twende. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. 1 2 3. 1 2 1. Kudos. Tuambie kwa heri. Bye. Tugucokereria na teenagers kuma kanitha ya Wakawagware. Na utheri munene na mugabo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. boy
mũtego-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo.
ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. ndigokorogio ya time yao ne kokorogi manegereria mwaro makwambĩrĩria na irebeta marĩkia irebeta ni magotũinĩra and then magira maingĩ no maroka. Karibuni sana Theophilus Church ya Kawagware Teenagers, the TTT ama aje? Are you the TTTs? Yes. Yes, Theophilus Teens of where?
Kawai. Sawa sawa, karibuni sana and may God bless you. Tuanze. Close our eyes for a word of prayer. Our day in Father, come before you. Thank you, Father. Thank you for our Father. Thank you for our sister. Please God protect us with the blood of Jesus. With the blood of Jesus, in the mighty name of Jesus, pray and believe. Amen. Amen, amen, amen. Haya, tuingie introduction. Tukimaliza introduction, tuanze ile feta. All of you. Tumeteka ni dawa Theophilus Kawagware na tena ile feta wimbo na memory verse yugagao gaine motugi maudene mode eni sodo tugi wakene watene na tene ha nawe wale na Shadrach, Meshach na Abednego hedera maikilwe shulahira mwaki na kema haonokia eni sodo tugi wakene watene na tene noe wale na Daudi hedera moda makia ingile aikeshwa ya melodi ke igwasona eni sodo tugi wakene watene na tene noe wale na Daniel hedera moda Goliath akediorokia akegonda Goliath higarani eni sodo tugi wakene watene na tene nawe wale na Daudi hedera mame na Goliath Daudi akeyaikia akediorokia akegonda Goliath higarani eni sodo tugi wakene watene na tene Daudi yale mwanake monini na tare hina na eatorire jabati Goliath eni sodo tugi wakene watene na tene ni Yesu nimemtuma malaika kushuhudia maneno yale ya unabii yaliyonenwa na Yohana. Mimi Yesu nimemtuma malaika kushuhudia maneno yale ya unabii yaliyonenwa na Yohana. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'ane. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'ane. Nasi tuimbe tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Nasi tuimbe tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Na Yohana alikwenda kushuhudia maneno yale, alipofika na kuyaona alianguka na kushujudu. Na Yohana alikwenda kushuhudia maneno yale, alipofika na kuyaona alianguka na kushujudu. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Nasi tuimbe tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Nasi tuimbe tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe.
usinyang'anywe naja upesi. Shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Nasi tuimbe, tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Nasi tuimbe, tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Mimi Yesu nimemtuma malaika kushuhudia maneno yale ya unabii yaliyonenwa na Yohana. Mimi Yesu nimemtuma malaika kushuhudia maneno yale ya unabii yaliyonenwa na Yohana. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe naja upesi. Shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Nasi tuimbe, tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Nasi tuimbe, tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Na Yohana alikwenda kushuhudia maneno yale, alipofika na kuyaona alianguka na kushujudu. Na Yohana alikwenda kushuhudia maneno yale, alipofika na kuyaona alianguka na kushujudu. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe naja upesi. Shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Nasi tuimbe, tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Tuimbe, tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe naja upesi. Shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe sana ulicho nacho, usinyang'anywe naja upesi. Shika sana. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie
Munene waita newe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene wa Baba, je, ujiulize tumaini lako ni wapi? Tumaini langu ni Yesu, tumaini langu ni kwa Baba. Je, ujiulize tumaini lako ni wapi? Hosana, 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 hosana. Tumwimbie Mungu wetu, atupenda sisi sote. Hosana, hosana, amina. Hosana, hosana, hosana. Tumwimbie Mungu wetu, atupenda sisi sote. Hosana, hosana, amina. Alipigwa mijeledi, akatemewa mate, kafanyiwa mambo mabaya kwa sababu yangu na wewe. Alipigwa mijeledi, akatemewa mate, kafanyiwa mambo mabaya kwa sababu yangu na wewe. Hosana, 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 hosana. Tumwimbie Mungu wetu, atupenda sisi sote. Hosana, hosana, amina. Hosana, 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 hosana. Tumwimbie Mungu wetu, atupenda sisi sote. Hosana, hosana, amina. Alikufa kwa ajili yako, ndiposa mimi na wewe tukaonekane mbinguni, tukimwimbia hosana. Alikufa kwa ajili yako, ndiposa mimi
hokera Tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera
kaingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, etũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Bwana asifiwe. Ewa mũrathime njĩtagwo Mary Teacher Mary kuma Kawangware. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Njiguĩte gũikara thĩinĩ wa Ngai mahinda me mothe nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tũramenya wega kiugo kĩa Ngai nĩ mũgate na wĩ muoyo. Ngoragwo ndĩ mwarimũ kũndũ kũu na nĩkĩo ndĩ haha. Nĩ ndĩramũkaribisha inyuĩ mũratwĩrorera Facebook na TV, wothe nĩ ndĩramũkaribisha mũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩ ekũmũrathima. Thĩinĩ wa Jona 1:1 ĩraiga atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jona mũrũ wa Atamai ĩkĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Nineve, itũũra rĩrĩa inene, ũrĩanĩrĩre na ũrĩgũthũkĩre, amu ũru wa oende rĩo wambĩtie gũkinya harĩ niĩ. Mwathani akumio. Rĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jona atũmirwo athiĩ Nineve, nowe akĩrega gũthiĩ. Ũngĩikũrũka hau na thĩ haraiga we athire agĩkinya Tarisisi, no ndahaicire meri ĩrĩa agĩrĩire kũhaica. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa athire akorire meri yathia Tarisisi, no ndathia Nineve. Na hau niho akinyĩrĩire nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ngũhaica meri ĩno njũrĩre ũthiũ wa Ngai. Ti ihinda rĩa kũrĩra ũthiũ wa Ngai, nĩ ihinda rĩa gũka nĩgetha ũarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Jona agĩtũmwo, no hagĩthi na hau mbere ũguo rĩ, ndathire kũrĩa rĩtwo, agĩthiĩ athire endaga gũthiĩ Tarisisi, nowe Ngai endaga athiĩ Nineve nĩgetha akagũthũkĩre itũũra rĩu nĩ tondũ nĩrĩehĩtie Ngai. Mwathani akumio. Na rĩrĩa athire akorire meri, na hĩndĩ ĩrĩa aicire meri agĩkora aikũrũkirio kũrĩa thĩinĩ wa meri, thĩinĩ kũrĩa thĩ biũ, nĩgetha akome kũu nĩ tondũ mũgambo wa Jehova nĩguo arorĩra. Nĩ ihinda rĩa kwaga kũrĩra mũgambo wa Jehova. We wĩtĩtwo we wĩ hau, ti ihinda rĩa kũrĩra mũgambo wa Jehova, nĩ ihinda wa kũrĩathĩkĩra. Na Jona rĩrĩa athire kũu nĩguo meri yanjĩrĩirie kũinaina. Mwathani akumio. Na meri yanjĩrĩria kũinaina, mahinda macio
ukianjĩrĩria andũ makenjĩria kuga nĩ twĩkeiona nĩ twĩkeiona no rĩrĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ Jona arĩ toro nĩ tondũ ndendaga gũthiĩ kũrĩa Ngai amũtũmĩte Mwathani akumio no hĩndĩ ĩyo rĩ Meri anjĩrĩria kũinaina rĩ Jona agĩka ũrĩa agĩũkĩrio nĩ andũ arĩa marĩ merikebu-inĩ na mamũkĩria makĩmũria we umĩte kũ nake akiuga niĩ ndĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai Mwathani akumio Ndikai ũrĩa mũnjoyai mũnjikie irima na mũnjikie iria na noguo mekire akĩoyo agĩikio iria aikio iria rĩ Jona rĩ kĩũngũyũ gĩatũmĩtwo nĩ Ngai gĩkĩmũmeria no Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ athire agĩtũmwo agĩthiĩ akĩtahĩkwo Nineve kũrĩa Ngai endaga athiĩ akahunjie ndirenda kuga atĩ arũkũgũmwo ihinda rĩrĩ ndirenda kuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩaku we wĩ hau mũciĩ wĩtĩtwo okorwo wĩ mwarimũ tiga gũkomereria kĩheo gĩaku ũkĩra ũrute ciana nĩgetha cigakinya muoyo-inĩ ti ihinda rĩa gũikara ũguo Mwathani akumio nĩ ihinda we wĩna kĩheo Ngai nĩ aragwĩta ũkĩrie ciana icio nĩgetha cigakinyanĩra na Ngai nĩ agakũrathima Mwathani akumio Jona rĩ oragĩra mũgambo wa Ngai na hĩndĩ ĩrĩa akinyire kũu akĩanĩrĩra na akiuga thikũ citigarĩte thikũ 40 nĩgetha bũrũri ũcio ninwo no rĩrĩ Ngai no hamatha maingĩ tondũ matianinirwo mekirwo atĩrĩrĩ mũthamaki egĩtĩ-inĩ akiuga atĩrĩrĩ ciana kila kitu gĩtikarĩe nĩgetha tũhoe Ngai mũthamaki agĩkĩra nguo ĩkũnia ndamakire no rĩrĩ nĩ atithire gwĩka ũrĩa kuoya kĩrĩa Ngai amwĩrĩte mũthamaki makĩhinga kũrĩa nake Ngai akĩigua tha akĩmũhũka ũrĩa akĩmũinamĩrĩra akĩmũhoya na Ngai agĩka wega nĩ ihinda rĩaku watũmwo nĩ Ngai ũgathiĩ ũgatiga kũrora ũcio ũngĩ ndiramenya nĩkĩ gĩ studio no nĩ tondũ Ngai nĩ atũtũmĩte gũkũ kĩhudumu-inĩ ya ciana na inyuĩ mũrerorera ũkĩrie iheo cianyu nĩgetha Ngai amũtũma mũkaigua mũgambo wake nĩ ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai nĩ ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai na inyuĩ ciana mwĩ hau rĩ kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ inyuĩ ciana athĩkagĩrai aciari yanyu nĩguo mũgĩe na matukũ maingĩ okorwo wĩ mwana wĩ hau na ndwathĩkagĩra mũciari ũmenye nĩ ũrehia koguo ũkĩra nĩgetha ũheo matukũ maingĩ nĩ Ngai magũikara gũkũ thĩ Ngai wa muoyo mũrathime na mwende amen. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire
nyũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai.